We will now require that any boda rider to protect himself must carry only one passenger so as to maintain some level of distance. The boda rider and the passenger must wear masks for protection. We shall be spreading out masks in the counties for this purpose. Ni mitaratara ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ Minista ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe kũrĩ atwarithia a nduthi itemi-inĩ harĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩeke ya gũtamba kwa mũrimũ wa coronavirus nĩ yanyihio gũkũ bũrũri-inĩ. No rĩu kũrĩ na ũritũ ũreyumĩria, atwarithia a nduthi arĩa maranĩirie na ceceni ya Kameme TV makĩonania ũritũ wa gũthingatithia mawatho maya. Korwo kwĩna njĩra ĩrĩa thirikari ĩngĩhũthĩra, matũhe mask nyingĩ, o customer ũkorwo ũngĩũka atarĩ tũkamũne, okorwo makũhota gũtũgũrĩra. No mangĩremwo ithuĩ tũtingĩhota kũgũra customer othe. Angĩ maugĩte atĩ nginyagia mĩtũngi ya maĩ ma gwĩthamba moko matirahota kũgũra kuona matirĩ na mũndũ wa kũmanyitĩrĩra, gũkũ makiuga nĩ mekũiga ũtheru na njĩra ya igũrũ nĩguo gwĩthema kumana na mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Nĩ tũrageria tukagũra akorwo nĩ ndo ici tũramagũrĩra stages nĩgetha tũgekĩra maĩ na tũkamagũrĩra thabuni magethamba moko. Nĩ tũrageria our level best harĩa tũngĩhota ithuĩ ku make sure atĩ twĩna ũtheru wa kũigana, go keep distance 1 meter. Rĩu hau hangĩ tũroria thirikari nayo ingĩrĩra tũteithie. Maya magĩthiaga na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu, nduthi ciothe nĩ ciĩkĩrĩirwo mũkana wa kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Eldoret nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya kũhũra dawa taũni-inĩ ĩyo. Serikali ingepatia watu pesa karibu 50,000 hivi ili watu waende kwa nyumba wakae, maana hao watu wenye unaona wamekaa hapa hivi hawana pesa, wako njaa. Wengine wamefunga penye wanafanyia riziki yao hawapati. Rũhonge rũrũ rwa ũkui wa nduthi rũronekana gũkorwo arĩ ũgwati mũnene harĩ gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19, noguo thirikari ĩrageria gũthinga mĩanya yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.